magithite na mbere gukorwo magigikinya ku na no gukorwo gikiuria ciuria cio kuna kuria mwena wa inbox ya Nonsizi Agnes ni ndiragikuona mundu ugwitwo Wainaina gaikuona se hi to our chairman na surveyor Richard Mugona Nonsizi se hi to our director na mundu witwo Samuel Kamiti onawe na mundu ugwitwo Julius Shege ni ngatho cia mwanya muno makire ni gwithi na mbere na guikara thiini wa mutambo wa Kameme TV ririkana gwira ha niho tuko tugifundithiria maundu maingi na ngikimurika ciuria ngwenda kuri tondu ninjui ni waturite migunda kwa miaka mingi ona utanakinya ukorwo ukimiendia riu ni thina uri kumwe ukaraga ukiyumagiria hakinya ni waturi wa migunda thina uri munene umagira thini wa waturi wa migunda ni umwe muno wa nyamwitagwo succession muciari ria akuite na akaga gutheria maundu make wega ciana iria ciatigwo iterirwo haha ni hangania kana mugunda ugaturwo nona kundu kuu gutiega ngahia na macongero mao mathia igoti-ini kana makanyitana makana mabanga na nikyo njuga ni wega muno mutiari riria amenya view ni uthi kwa mwene nyagari miaka ni yakinya ya digiria gwira miaka yake ya digirire miaka ya digiria yakinya ni wega wambi gwibanga ona mundu atirwo Ibrahimu hindi yake yakinya uko ni atiria banga mucio wake mundu atirwo Musa miaka yathia ni mundu atirwo ria uyu munyinyi wake wahora Jericho Joshua ni amuhire muthiri niguo nake mwira wika ugu no thi na njira ino mundu akinyia miaka ya digiri ni ubatie wite cina ciaku no mere ndamwira u haha hari ho no wangania na haha tuikara compound ni angani na wandike kuhoteka ni mwitagwo wiru niguo andu ingi matuite marwite na migunda mingi riria yakinywa kihoto kiao ciana nyingi tuite icabite ikaga guthoma cukuru na mugunda ucio wina value ya iguru muno tondu mathi ungiendio mwana thome ungiendio mwana aige biashara ungiendio mwana agure kivivi na boda ukona mwana riteire hau tondu taitware gitwa gucucu wao na ndatigire ndaga wega niguo gicukira uri atiriri muciari angikorwo na migunda mingi ti umwe akorwo na migunda mingi tuge ena mugunda Kiambu ena mugunda Narok na mugunda kuria kungi handu ha kugayania ri no agaire taru we suwe na ciana ithatu na migunda itatu ri no amagaire mugunda waku na waku handu ha kugayania eno nayo ni guthiaga ugu no ru kiuria kinene atiriri hena mugunda wena uko mara igucu okay vali ya mara igucu ri na ya Kiambu na kameteri ni tofauti uwe mekaga ri ni abatie andu acio amakome iko accountability mundu ucio menya ati kihoto kia mundu wa mara igucu ri no igire menya ati ni ni gwika marigucu ni ngota gwika thina wa marigucu ni ngota kuri marisha no mundu aiko mugunda wi harami-ini na wi kabete kana wi bypass-ini ri ni hendagwo muciari o mundu agenaga na kanyamu kanini gake haria angihota nake kwendia one value kuria marigucu magayanio ikwari ogo ni mwena wa Kware kwari mwena ikwari ogo ni mwena wa ungi wa Kirinyaga makomaganite ikwari okay Ugo okondo gwaturangwo equal o mundu aheo tiga mwana moririo no guthi mari gucu aiga ni nguthi itozikia mundu wa betware mage waru athie mari gucu no kihoto ni ati o handu ature okay o mundu akorwo na kenyuka ohana tondu mundu no athie ecirie endie mugunda wi ha Kiambu Road athie aje mari gucu na bika ate no watona kuthi nyai guti kindu kuri ni ga 10 US o munyitane na wakiri wa US ha akwandikire okay na ugicwetha affidavit na atonio eningi itumwo guku kwi wakiri hihi wakiri wana mwena uyu okay undu rakurutira wira yakuhe mundu uri okwenda power atoni akunyitire ithinya riaku wandikwo ati Nonsizi wangethe ni aheo ni hinya ni kambuni etagwo Hostep ekuria US ati we no hate guthi na mbe nagu kama undu meria megie mothe megie mugunda fulani na specify ni mugunda uriku okay tukaheo hinya ati no kona meige na waheo mugunda uriku gwatwarwo ni mugunda wa ndeia okay specify na mwe uke register kura kwa registrar no I the person uke no waheo mugunda uriku niguo so you can do that no hene power we your brother
hey your wife Okay. any bond that you wish Okay. to give Kuguo no ikorwo igiaturwo on your behalf. niguo haya na nä njå nä kä å ria ndanakuria rä ngä no nä nyenda kaingä kå ria gå theria rä rä a må ciari ena ciana nyingä tuge nä arebanga nä ä kwandä ka wirå mä aka nä mathiangire marä a mandigiri mä aka ä ndå wameheire rä two rä u mä aka ä yo ya ndigiri yakinya rä må ciari tuge na ciana ithano rä nä arä tuge no eherie mwana å mwe wirå-inä auge niä kä gathä wakwa rä ndakagairwo hana twana no guo okay bwana kona na makesi teo no macio moka rĩngĩ nĩ mathũgũta ma mũciari kana hihi mwana nĩ arakarire mũciari hihi mwana nĩ arumire mũciari na mũciari no ko aingĩ mako mena mathũgũta ma mũthemba ta ũcio ĩtoro ciana to mwaka cikorwo ciciarĩtwo ndeno ĩciraga mũhunjia na ĩkacira mũndũ mũrogi koguo ndũka expect mwana ũcio ũngĩ ekũhana ta ũcio ũngĩ kwĩ mwana mwega kwĩ mwana no nĩ ũka mũciari nake mwana hihi ũrĩa wĩna tũbeca rĩ nĩ ikagio mbeke mũno mwana ũrĩa hihi ũnyuĩ macohi rĩ uyu mutumia muthuri ni amutharau muno ni wega mukamenya mwana ucio wa macohi-inĩ nake nĩ wacenjie na kuona kwendwo onogo ni akeragia karuma na no waku aima wao no wa neighbor na waku na heitumi tumaga hihi mwana ucio akona maundu macio makumia njohi ukori hihi we ni wa umeni ukumore rĩarĩ nda yaku ndwamwendire mwana ucio ni wega muno nayo ukahota kũmũaccommodate na ukamenya ciana cio nĩ ciaku mũciari mwega oya ciana ciothe agaciga metha-inĩ wĩna mbia he mũndũ ũngĩ ndathire tũrĩa mũgũnda mũciari angenirie mũno kĩnuthia wake nĩ mũrebi na kĩnuthia gwa mĩtaro-inĩ ndarĩ kĩndũ no kĩnuthia ũcio oka mũciĩ aigaga nĩ mwana wa nĩwenyerete biũ inyuĩ mwĩna mbeca mũthiri mũikara kũu mũikaraga angenirie mũno ndũci ti mũndũ wa compromise na mbeca ameririe this is my son na mwana ũyũ tondũ inyuĩ mwĩna mbia nĩwe tũkũhe mũndũ mũnene enda kwĩ a good parent wĩna uthomete na mundu muhonoku ni nda kuiga maundu level-ini akagania ciana kuringana ihana equally niguo ndatiga tu no kuo ona angitigari ucio watigwo ena right ya gukorwo agi claim no tuyo tiri akiugire mundu matiganite ri ne bati kuyuria ciuria atiri ni mwanjekereria uguo ndi wau onogo ndakwihirie ri I'm still your son I'm still your child utiri higo ugiwa ati ndi mwana ndungi na fact ni mwana waku uguo ngona mundu undu waikara watura ati wae ukua munenge mugunda wake kihoto yake munenge hihi hata wacenjia kuringana na kumunia wendo niguo it happens niguo na hihi ona ciana cirungu rwa miaka 14 tondu nĩ gĩũkaga gĩtaraire tondu kaingĩ thikũ ici nĩ turona andũ nĩ marahuruka god forbid na matonginya makinye mĩaka ĩyo ciana ina mĩaka 14 ũtigagĩrwo trust ũrĩa next of kin nĩwe ũkoragwo ekũnyitĩrĩra ona wandĩkwo mũno mamwanyu no agĩthia gĩkuũ nĩ harĩ provision atĩ we wakuwa wĩ maina we wĩ maina wandĩkwo wĩ maina okay nĩgetha hihi ũrĩa ĩtagwo life interest rĩ angĩthia athengeri andũ succession ũthia watwara citũ kwa registrar na death certificate ya ũcio kuire ũkacio mũtaitu ĩyo niguo tondũ nĩ mĩaka ũtakinyĩtie wĩ maina niguo so andũ mamenya ũguo ona nĩ harĩ provision ya mũndũrũme na mũtumia na mũthuri wake rĩ nĩ harĩ kaũndũ mangĩandĩkwo taitũ-inĩ atĩ ũmwe wanyu akua automatically ũngĩ akacio mũgũnda hatarĩ horo wa succession okay nĩ kũrĩ na andũ matimatagwo wega mũno wewe wandĩkwo ũmwe na mũthuri waku okay na yandĩkwo ũmwe wanyu akua joint joint kuguo to nginya gũgekwo succession to mwaka ĩyo nĩ ũkũthiĩ ũyũ ndarĩ mũthuri wakwa na ndĩna death yake automatically mũgũnda ũcio ũgatuĩka waku okay it is very simple no athuri matidaga gũtukana na atumia ao nĩ marega tondũ mamenyaga mũtumia ndakũrire mũtumia amenya atĩ haha nĩguo watho ugĩte gacitirũ waya batiothe kwĩyo tũkũrĩa na tũrĩa kwa nĩgetha thiage haraka rĩrĩa mũtumia ambie kũrĩa mbeca cia nyũmba twĩkuo cabe ya atumia ega honoku atumia ega twĩkuo nĩguo nĩ ngatho mũno na ngetha tũrĩkĩrĩrie tũrĩkorwo tũngĩkuona rĩ no ũgaĩrwo uge ta rĩu ũgaĩrwo nĩ mũciari waku uge niĩ ndikwenda nĩ ndagaĩrwo ndĩ ta nonsizi ngũgaĩra Wangarĩ witũ angĩkorwo niĩ ndĩ mũtongu rĩ na my siblings nĩ andũ moneka nĩ ahũthũ rĩ atibata ningirire hahamĩra karĩa kanini nĩ ugaga voluntarily rĩ niĩ no njĩtĩkĩrio mũtikahe mũgũnda although nĩ tugaga kĩrathimo kĩa mũciari na kĩrĩa baba nyĩ kwona ũguo nĩ kamũrĩ kanini nĩ wĩtĩaga gũthiĩ kwanyu mũciĩ kuga haha nĩ baba wahaire ha mami wahai ona kaba onengerwo ĩ
we wanengerwo wĩra ng'ania wanyu arimage okay to no ũgĩthiĩ ningĩ tuge ndũgathiĩ kwanyu tondũ ndũgĩthiĩ na kũrika mabu wanyu tondũ rĩ kĩndũ kwanyu mũciĩ no nĩ wega mũno ũgĩkorwo ndũna bata mũgũnda ũcio nenge ũteithio ũnenge your brother arimage nĩguo na tĩu survey rĩu nĩ ũteithagĩria nginya kũmenya tũburi tũu mũkĩgaya nĩ mũtigagia haha nĩ ha gaburi ka mũciĩ kana ũguo thikũ ici andũ matinda mĩgũnda ũtikoragwo nĩguo ndakwĩra tũburi twakire ndĩ kuona handũ hangĩ kaburi gĩa kwendio thikũ ici kaburi nĩ karendio wakwa nyũmba yake tũharwaka no wana mũthingi wao nĩ tũburi tũtatũ cũcũ wae hau guka hau nĩkĩo igua andũ magĩtwo ũtukũ tondũ makĩ mũthingi wa tũburi no karakarania na ragita igwe mũndũ atĩ ũtukũ akĩnyongwo kumbe foundation nĩ tũburi twakĩtwo kũndũ kũu no nĩ twagĩthegi tũburi tondũ andũ aingĩ mationa ta hena bata mũno ũtira magĩthiĩ atĩ atukura baba yale yakue mundu akuni akua ona in fact ndi akwa nyumba nyingi cia kitwa Nairobi guku tukoragwo tufuri go ana who knows ona hatho ko ne kaburi no kimathi akui athikitu sawa tukirikireria nigetha mundu a mundu ngikona hina bata wa gukorwa gikwandiria uria ngihota gukorwa kinyithania nawe thank you muno muthikiria wa Kameme njitagwo Surveyor Steve Kiatho wa Kionywe na no ndio mwenda kiroya itikia mbunge kuraka Kikuyu na kuritia kiganire ngacokia gatho muno yakiuga ne nguthii kuria ndatwite migura-ini ng'undu-ini kambuni yakwa etagwo Hostep Hold Limited ikura Kikuyu wathi Kikuyu uri Surveyor Kigathi wa Bar House S12 kuniko headquarters itu tuna wabici igi kuria Kamango Thaithi House room 10B first floor wathi kuria Rimuru next to KTS building market o hara pass back ori nyumba ya Hostep wena ifao nyingi cia Hostep twikou namba citu cia thimu ni 0742 344 777 sorry 777 0742 347 344 kana nyamba yakwa ya ni mwenyewe Surveyor Kigathi ni 0723 309 5556 woka kuria kwa Hostep tuna mĩola mĩingĩ mũno turakĩmwenderia na mathogora ma raithi muno mũndũ turambia mathaa maya nonsense na ndũĩ uretwo Valley View 2 phase 2 we haraka ndumo turendia 699 okay ule mũgũnda witũ thank you muno Surveyor wacoka kũrĩa tũgeithanirie muno geithia mũhĩndĩ na andũ acio othe asante God bless Mũroreri wa Kameme TV ni wakigwa Mutaratara wa Gwatura Mugunda na tukario na maundu maingi muno makiria maria mothe makoragwo makuruhanitie na Mugunda twata ikwaga gukorwo tutinacokia kiuria gĩa kana kwa kutinahutio ndu waku na no ko gĩkiarania na Surveyor handu hangĩ nĩgetha mũkomuko mwĩkie ũcokeria ciũria ici tugukorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tukwaria horo wa mbeũ njĩthĩ tondu mbeũ njĩthĩ nĩkĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene muno makiria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya in fact mbeũ njĩthĩ rĩrĩa twekaga ithurano twĩragwo acio nio mena kura ira nyingi muno na atumia na tukiuria tire mieke ya biashara ri hari mbeũ njĩthĩ ihana atia na kĩngĩ tuona hi mbeũ njĩthĩ ragwo kaingĩ matire seasoned kana matire na ũgĩ wa gwĩka biashara no nĩ tukuria atĩrĩrĩ tondu twĩkuona no nginya tũhũre biashara tondu ithuothe tũtingĩkĩiganĩra mawabici rĩ biashara ya mbeũ njĩthĩ gũtabanio atia mathĩna marĩa mekuo mawega marĩa mekuo ona mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya biashara ya mbeũ njĩthĩ na ririkana no ndĩrakũhe mweke wa kwĩhotania ciringi 300 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku nĩ kũingĩra hau ũgatũma paybill hũthũ mũno makiria ya 5703131 account name ũkwandĩka kiugo Jaza ũgekĩra ciringi ciaku 99 nĩ ciringi 99 tu nĩcio irakũhe mweke wa gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra cekeri icio 5703131 account name kiugo ni Jaza ciringi ni 99 ndako ndanegeria jamba ikure mwena wa Kagemi na ikarita kigeregia munyaka wake you never know kana newe gukongenegeria we muhotani witu wa kana so ndomuhotho muno makiria just try geria munyaka waku na nigo ngikunegeria cekeri cio kahinda gatakiri kuraihu twarithi na mbere gukuthini wa Kameme TV gagitono nsizi ikarekanira foi wari kiratha twaranagiria haniga tukakundura na meciria tukarora maundu na njira nyandanduku tondu reke ngwire ona hethi magithungu yugaga ati ugika undu na njira imwe gwa kahinda karaihu utekuona maumithio ri ni ugeragia nimwe ugacenjia ugagika maundu na njira itiganite tuguo ndakuhutiria tugokorwo tukiaria uhoro wa mieke ya mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kindu gĩgwĩtwo biashara tukwendanĩria na mũndũ gwĩtwo Kelvin Kenyanjui niwe mwambĩrĩria na mũrũgamĩrĩri mũnene kwa mwena wa Uwezoland koguo nĩ mũndũ no ndĩmwĩtie